Ruhonge rwa maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwĩranĩire kũgitĩra mũingĩ tarĩki 25 kiumia gĩkĩ, mũthĩ ũrĩa ũtanyĩtwo ũrĩ wa mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku ya kũingĩra mbunge-inĩ, rũkiuga kwĩna meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra barabara iria ikahũthĩka ciĩna ũrangĩri wa kũigana. Rĩu ona rũciũ ningĩ twĩna press conference ya kuonania maandamano maya rĩ marĩa anjia na nĩ bara ĩrĩkũ acio metĩtie maandamano macio maenda kũgera bara ĩrĩkũ, tondũ tũhote kũheana security ya kũigana tũrĩ rũhonge rwa borithi tuone atĩ maũndũ maya nĩ matwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ na mwario wa rũhonge rwa maabitha a borithi Mũciri Nyaga augĩte ngero iria tabanĩtio nĩ maabitha a borithi ti mũtugo wa rũhonge rũrũ na arĩa othe magarara watho nĩ mekũng'ethanĩrwo nao nĩ watho. Marĩa tũkoretwo tũkĩona ica ikuhĩ reke acue Kenyans ti atĩ nĩ reflection ya National Police Service yenyewe, na ndenda kwĩra mũingĩ atĩ accountability process thaa ici ĩrĩ igũrũ biũ na gũtirĩ nganja mũndũ wothe ũroina sheria no mũhaka sheria ĩyo ningĩ mũbuate. Na kumana na gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 19 mwena wa Mwĩki ũrĩa warathirwo nĩ abitha wa borithi ũrĩa wacokire gwĩthara na nduthi, matharaita ma maabitha arĩa marĩ mwena ũcio nĩ moetwo gũtabania ũthuthuria wa mĩcinga. Mũndũ wothe warĩ na mũcinga mĩena ĩyo, mĩcinga ĩyo yothe already nĩ ĩgĩtwo kando, na nĩ kuonania atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkoiga no mũhaka tũkorwo andũ transparent, no nginya tũkorwo andũ a kũiga maũndũ wazi gũtirĩ kĩndũ tũrahithĩrĩra. Ona mũingĩ ũkĩonekaga kwaga wĩhokeku na maabitha a borithi nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na maabitha ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.